Ona thengia wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩerũ ya gũtigĩra ũici wa igeranio ndũratabanio, ciĩko ici no ithiĩte na mbere kwĩyumĩria, ekwĩrwo ũici wa igeranio magĩthiĩ na mbere gũikio ngono. Nĩ ciĩko mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang arauga iratheremio nĩ aciari a ciana iria ireka igeranio makĩenda ciana ciao gwĩka wega igeranio-inĩ icio. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff, it is we as parents. Kũringana na Kipsang ũrĩa warĩtie akĩhingũra ũnyagia wa igeranio kaunti-inĩ ya Nyeri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona thengia wa gũkorwo kũrĩ na ciĩko cia haha na harĩa cia mageria ma gũthoga kĩgeranio, mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩkũhota gwĩkithia kĩgeranio gĩtarĩ na ũcuke mũingĩ. We have not had any major case that worries us this year. This year most of our things, other than few cases of telephones, we have really managed ourselves. The cases of early exposures that we have all had this year, they were very minimal, extremely minimal. Na harĩ arĩa marĩkĩtie gũikio ngono, this time and going forward, responsibility will be at personal level. Personal to the child, personal to all our officers who are in examination administration, be they from the Ministry of Interior, be they from our ministry, be they from TSC, they will take personal responsibility. No harĩ kĩrĩa gĩgũtũma ministry ya gĩthomo kwaga toro igũrũ rĩgiĩ arutwo, Kipsang arauga namba ya arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ marĩ aritũ nĩ yambatĩire, na nĩ kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ciĩko cia ũhami wa ciana cia airĩtu, na ciana ici kwaga ũreri mũbacĩrĩru makĩria rĩrĩa mahinga thukuru. These teenage pregnancies is not about our young boys, it is about us adults. And unless we deal with this abuse of our girls, then it is going to give us a problem into the future. And we must deal with it now. I will not give numbers, but I can tell you for sure, the number of cases that we took examination to in hospitals is slightly higher than it was last year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.